Aikari a icigo ici marũrũnganĩte makĩmenereria gũthũkanga kwa barabara ici, makiuga macũngagĩrĩrwo gũthiĩ thabarĩ ndaya amu barabara ici itingĩgereka, makĩongerera ona nĩ icũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri tondũ ekinaĩ mamohagia barabara-inĩ ici mathaa-inĩ ma ũtukũ na kũmatunya indo ciao. Tarĩu ũtukũ customer citũ no nginya woe mũndũ ũngĩ wa nduthi mumane thutha nĩgetha mũkinyie customer ũcio safe, tondũ nginya keguoya gatirĩ matawa, kaihũire nduma, kware ciĩ haha kĩanda na gũtirĩ mũtongoria no ũmwe ũngĩũka gũtũthondekera. 2 times a year na ithuĩ twĩthondekagĩra bara, tũgacoka mũko witũ tũkaruta mbia citũ, tũkagũra hardcore, tũkagũra culvert na tũgacaria matinga gũkũ gũthondeka bara. Hamwe na ũguo ciana cia thukuru onacio nĩ ihutĩtio nĩ gũthũkanga kwa barabara ici, amu mbathi iria imagĩraga itingĩhota gũtonya icigo-inĩ ici igĩtigĩra gũkwama. Leaders aitũ mokaga gũkũ kũhoya kura na mahoya kura magacoka magathiĩ. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ, tũgeretie kũmanyita matirakinyitĩka, rĩu tomaka tũkĩaria nĩgetha na ithuĩ tũgĩtiritwo ta andũ arĩa angĩ a Kiambu. Atwarithia a nduthi nao maratara hathara, makiuga rĩu atĩ mathũkũmaga no mbeca nyingĩ ithiragira magĩthondekithia nduthi ciao na kũmatiga matarĩ na umithio wa wĩra wao. Niĩ kĩrĩa ingĩhoya gavana, oria wakorwo ũgĩũka gũtũhoya kura bara-inĩ ici tondũ gũtirĩ bara ũtaingĩraga rĩ, twahoya ũke wone mathĩna marĩa tũragerera, tondũ hĩndĩ ĩyo ũgĩũka gũtũhoya kura wokaga hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte, na rĩu nĩ kurĩte na watũpromithire atĩ warĩkia kũingĩra nĩ ũgũtũthondekera bara ici na tũtionete ona bara ona ĩmwe ĩrathondekwo. Bara ĩno no ĩthondekwo na thikũ igĩrĩ, ko gavana no ige tondũ kware rĩ haha. It is the shortest kware we have. Na yo nĩ bara ĩrĩa thũku mũno Kiambu. Barabara ĩno ya kuma Juja gũthiĩ Juja South nĩ gabarabara kanini mũno, no gabarabara gaka gatigerekaga, kendoro gako kahana mũgũnda. Aikari aya mokĩrire thirikari ya Kiambu makiuga ona thutha wa kũria mekĩrĩrwo rami, amu gĩcigo ici nĩ igeragĩrwo nĩ marori marĩa magĩraga mahiga magoka kuma kware iria ikoragwo mwena ũyũ matirĩ mekĩrĩrwo. Gũthũkia mũno kanjũ marogotagĩra mbia harĩa mbere, na hĩndĩ ĩyo mararogotera harĩa tũkĩrũndĩra customer haha thutha, ti mbica njega ona hanini ona we ũkĩrona, kaba ũgĩtweherie kanjũ acio tuone hatirĩ igoti tũraruta handũ haturutage igoti na bara no gũthũka irathũka. Merũmĩte kini makiuga no megũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano ya kwĩnyĩrĩria mathondekerwo barabara, gũkũ makĩhĩtĩka gwa kũrĩha igoti nginyagia rĩrĩa magathondekerwo barabara ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kĩnuthia Kĩambuthi wa Njoroge.